Thikũ ĩmwe thutha wa mbunge gũtemania ndereti ya mogarũrũku marĩa mendekithĩtio harĩ kũgacĩrithia watho wa ithurano mbere ya gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa president, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kura yangu sauti yangu nĩkĩmenereirie mendekithia macio gĩkiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. The rushed manner in which the proposed laws are being processed directly undermines the spirit of bipartisanship, further increasing political tensions in the country. Gĩkundi kĩu nĩkĩũrĩtie kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano gĩũkĩte nĩgĩatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. IEBC must publicly declare the properties of the data that will be transmitted from polling stations, the details of any complementary systems, and commit to demonstrating the integrity of their systems over the entirety of the election exercise. Thĩinĩ wa mawatho marĩa mendekithĩtio, kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hamwe njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩcio ICT na mũtaratara wa maratathi nĩguo manyo kũmemerekia maumĩrĩra ma gĩthurano. Kũngĩkinya njĩra ici cierĩ igĩe na ũtiganu, mũtaratara wa maratathi kana manyo nĩguo ũrĩhũthagĩrwo. Nake mũndũ ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga na mahĩtia ma kwaga gwĩkĩra kĩrore kana gũcenjia maratathi ma kũmemerekia maumĩrĩra arĩohagwo kĩoho kĩa mĩaka 5. Oho watho ũyũ nĩugĩte kamishina wothe wa IEBC no aiyũkie mahinya ma mũikarĩri gĩtĩ na anĩrĩre mũhotani wa president. O kahinda-inĩ kau athikabu a kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩmorĩtie mĩaho yerĩ ya gĩũteti Jubilee na NASA ĩtige gũkorwo na mĩrũgamo mĩrũrũ nĩguo kũgĩe na njĩra ya gũkinyanĩria gĩthurano kĩa president. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũcemania na atongoria a mũng'ethanĩro Raila Odinga na Musalia Mudavadi, athikabu aya nĩmorĩtie ateti mahĩmbĩrie na mathingate thayũ na ũrũmwe. We urge all Kenyans to honor God in word and deed and to respect our constitution, especially in the face of the social, political crisis our nation finds itself in at this moment. Kugerera muthikabu munene wa kanitha ũcio Jackson Ole Sapit, ahunjia nĩmaugĩte nĩmegũkorwo makĩgeria kũiguithania mĩaho ĩno yerĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. We are here with the Cabinet Secretary for Interior. He's looking forward to have us get an opportunity to speak with His Excellency the President, and we are reaching out to all because all what we are saying, we were calling the country to sobriety, to dialogue, to talk, because we can't be a nation that don't talk with each other. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria ndĩkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte angĩkorwo mendekithia marĩa yendekithĩtie matigũthingatwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.